Gutonga in Jesus name muri wa Kameme TV atugitonga ndureke gutokio na ciringi ngiri kana ribu utonga ungiuma kundu guothe by the way na ni njira huthu muno makiria we wirori wa Kameme TV waingira thiini wa M-Pesa yaku ri uguthi haria he thiini wa paybill yaku wikire paybill number niyo 570 4007 570 4007 ucoke wikire account name Jaza besha wikire ciringi 100 kugeria na uko kuhotageria rimwe geria meri matatu 570 4007 account name Jaza besha ciringi 100 ukorwo ukihotanira besha ciaku nigetha atiriri ukianjia biacara iyo ru twakuhe tips ri nawe thiothiete ndagitari ucio thandi maundu mara matuma biacara irugame wa mbere iga records keep records gitumi kia wiga records ri ni guteithagia kumenya kana kuri kindu kirakiuma nduka uria gutagiriire ni guteithagia kumenya niki kirathie na ihenya ni guteithagia kumenya retagwo order times kana lead times ya weka order ungibatara mukupatina na mundu ungi ni akwenda kurora records ciaku ihana atia ungibatara gwetia loan bengi maroraga records kuriha magoti ni kindu gitagwo records so records are very very important Number 2 no ginya wirihe mushara ona we mwene biacara record tuiga ona biacara nini atia ona kanini ona gaca ikara kadagio cai kiroko ri andika kwanyu ikombe cigana iria ngugurite ikombe icio ri nicio ikugaidi utumirie cukari cio igana atia macani maigana atia unyuro ni andu igana nigetha rucio kiruga ndukage na wastage so ndauga ucoke wirihe mushara ona ikono we mwene biacara wirihe mushara tondu mbeca icio onaga ikingira tiru ri ti ciaku tondu hauma cia kira ukigurire hauma na faida yaku na faida ino yaku ni wirihe mushara irihe magoti na irihe maundu maria mangi mothe so icio onaga wikira tiru ti ciaku ciothe undu ri ungeheria urata biacara-ini tondu woka gwakwa nonsense na wagithire mutumia tagwo Zipora wa ngari mwathoma nake wa Guyo na Mr. Kimani CEO na managing director wa company tagwo Gratom Securities and ngoragwo consultant wake by the way muthuri wa bata wa ngari thuka agikura na ndakwira Mr. Gatweshi no ndaigua kiuga ni arakenio muno niwe haha ni gatho icio ngi ndihota gukiaria ngwenda gukiuga atiriri twamba kuga gucokera na ihenya muno getha onyite keep records ndakwira bata wa records number 2 ndakwira wirihe mushara hakwiriha ndina kiuria uria nigetha gucokeria percentage iri kwagirwo ni kwiriha no ngimenya ati okwiriha atia aruti acio wira wandikite ri ni uri mushara wao watuiretu akumariha mushara na njira riku niki gya ku advise yo kumariha mushara kuo nawe withime wita CEO agwe ni kuri hwa icon ndari hanon sisi ngiri igiri per day ri which is 60,000 shillings in a month ri ndukireke na ndire he ngiri ithatu kwa muhano kuo nani menya mushara wakwa ni ngiri 90 wa non sisi ni ngiri 60 na ndingihitania thie bio ngiri icio ni itemenya ni gukombera ni biacara ya ngombera no nginya ndina thire nacoka ndakwira weherie urata biacara-ini tondu ngirehe urata biacara-ini ni yathira undu uri ungi wa bata muno no nginya ukorwo na kioneki giaku kia biacara iragutwara ko ti kuroka utai na gitumi tondu if you learn urana like a headless chicken no nginya uge na goal na to nginya uture biacara-ini iyo yaku by the way nyambe ngumake ni ndio ni hagotisha to nginya ndureho andu aria tongu muno by the way mabagia biacara ya piki makamiendia makadelegate maka tiko delegate mageka atia makame harvest makamiendia makendia wathi ukaigengi to no ngera kambuni mwita kueta oko ya ginyaniri cia thimu ri icenjetie mareto maita mai hakuhe matandatu tondu thie kagurwo ni uyu tondu ucio kaga kamegora na kionge gacenjia na kionge gacenjia so biacara ingikuhe mbeca wega ri mundu athia mwena ungi to nginya uture ati wikaga undu ucio no ucio ni kiheo kihetwo ru andu top level to kwa makuaga ni biacara ukona biacara ni thire kinya gukua urakua nayo atiga ikaria ciringi kinyere njega ni hakinya handu biacara umuthi twari horo wa success ya biacara no ngiona biacara ni yakinya handu ya kuhingirisha ri ikago kindu gitagwo harvesting undu ungi tumaga biacara succeed muno ri ni kindu gitagwo reputation ya kiria wendagia na integrity reputation ni kuga atiriri aikwendagiria ndu iria ri tiga wikira ndawa potassium permanganate tiga utukania mai tiga kuhura irebe na ngundi tamu manafunjo na irebe ndekeire veri kurore hano ri kora atenda muge ni ndigura kwa nonsense tondu atwendagiria iyo tagwo reputation you must have na gutie kindu kibata kinya riwo mandiko maugaga ati a good name is to be chosen rather than great riches ugie na reputation njega na integrity no coke ugie wikagira iratu cia guri uria utangenda gwikwo ri tiga gwika andu ari angi undu uria ungi naguo tiga gukonia andu biacara-ini na weherie tama biacara-ini thogora andu aingi makonagirwo he thogora tiondoka na ngwenda gukwira atiri mundu gwitwo nonsense kira gitumaga wone kwanza andu airu agothi ino itu njiro ri tukiaga gusucceed ke biacara-ini muno ri ni tondu ni twendete faida muno ukona mundu neighbor yaku arendia thimu ino similar ngiri 9 of course ti ngiri 9 na ti 10 na ti 20
nä nyingä ndigåtangatha ndigakorwo security risk nä mbeca nyingä må no no yo kenda gå thondeka baida ya 2,000 ukona stock yaku tåraga nayo ndägåragwo no nginya harä kä ndå gä tagwo price differentiation strategy mathogora no nginya ũkeũragia atĩrĩrĩ ta kwa mũhĩndĩ nĩguo henaga ngerekano ya mũhĩndĩ akĩendia shati yake endagia ciringi 999 no mũgĩkũyũ rĩ endagia ngiri tondũ mũcũngũ atĩ ngũthiĩ gũcaria ciringi ĩno naku handũ hana kũngĩ na matinengere ngiri no tondũ wa kĩndũ gĩtagwo rĩu nĩ gũthaka na kĩndũ gĩtagwo buying psychology thomithia kĩndũ gĩtagwo buying decision psychology ĩrĩ steps ithano cio ndigũthomithio mũthenya njĩra mũthenya ũngĩ nĩgetha ndigagĩtuĩke ndarĩkia mothe wĩkaga atĩrĩrĩ muhĩndĩ eciragia akamenya tondu andu marangũrĩra tondu wa ciringi ĩmwe endagia shati 10 yo endetie ĩmwe mũgĩkũyũ na ngiri ĩno yaku ũndũ ũrĩa ũngĩ mũndũ ekaga ndũkandĩke mbarĩ ciaku biacara-inĩ yaku hau ngoragwo ndĩ very unpopular na kũrĩ andũ aingĩ mũno reke ngũ surprise ũkĩrĩ family business abotige ndũgama nonsense ndũgatume hĩtania rĩtwa rĩrĩ rĩaku nonsense reke ngwĩre kĩrĩa gĩtũmaga biacara nyingĩ igwe no wĩke research na nĩnjĩkĩte research ni emia ma researcher na ngwĩrĩa niĩ ndiaragia from a point of ignorance ndaregire me am not a mediocre and I don't subscribe to mediocrity. Ngwĩrĩa ako nĩ kwandĩka your sister, she must be competent enough. She must be an accountant. CPA kia yako nĩ accountant yokwendaga mũndũ ũkũreason na figures na data ĩrĩa ũramũnengera. Tiga kwandĩka thoni yaku tondũ nĩ athoni tondũ ũtirĩ atĩ bora kazi. Sio bora kazi hapa. Tondu wandika mundu wa family ari ukaruta ngiri 50 na ni uremwo ni kumuria kiuria tondu wamuria kiuria mwambire kugana gucanio ndwandike andu you must treat business as a profession ni wira ucio na business is a business entity so ukiandika mundu mwandike on merit not because is your cousin your sister ona ni pe element imwe undu rĩngĩ wa bata muno gwenda guthomithio mothe hari ku succeed kwa biacara ri train ciana ciaku uhoro na mutimia waku na muthuri waku uhoro wa biacara urore biacara ya muhĩndĩ ona angĩkuo muthi rucio no magathina biacara iria nyingi cia gĩkũyũ ikuĩte nĩ nyingĩ muno tondu agĩkũyũ nĩ ta marogirwo na mũrogi agĩkua tondu kinya kũrĩ mutimia ũtamenyaga muthuri nĩ kĩekaga wena kidiraigwa kuga eho no ngeragwo hallelujah so ndakwĩra o mũndũ gwĩtwo nonsense na ndĩrakwĩra from a practical na nĩ njũra maranyo na arĩa athomitani na arĩa makĩoĩ ũhoro wa biacara gĩtũmi kĩa biacara ikue nĩkĩ tondu wendo ndikwenda mutimia wakwa amenye kũrĩa ngĩraga indo mwana wakwa amenye gũtirĩ mwana wa muhĩndĩ ũkomaga thutha ya cukuru ya boarding school kũrĩa wathomeire niĩ thomire university ithano ati kũingatwo nĩ kũrĩkia nina kwĩra ũthake niĩ thomire ndagĩtarĩ nĩ ũkũrake gũtirĩ mũirĩtu kana mwanake wa muhĩndĩ ũthiaga cukuru ya boarding in fact na matinũkaga ũrainukagia ciana ciaku mũciĩ direct okagira wĩra-inĩ nĩgetha akona ũrĩa ithiekaga akona ũrĩa make aplacaga order akona ũhoro wa pricing akona ũhoro wa ku deposit akona ũhoro wa reconciliation atĩ ũmũthĩ ona muhĩndĩ angĩkua biacara ciao no iranaga Murori wa Kameme TV angĩkorwo hihi we ndĩraigua wĩcanjamũkia ũtarĩracamba mũkanda yakwĩra kũingĩ gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV ndagĩtarĩ agĩtũtarĩria ũhoro wa ũrĩa biacara irũgamaga na kĩrĩa kĩanjitane ndũgakĩandĩke andũ a family ti na nĩ tondũ angĩkorwo nĩ ũrandĩka mũndũ wa family nĩ agĩkorwo na maratathi kana akorwo na qualifications icio tondũ rĩrĩa mwanjia kũgucanĩria ũhoro wĩgiĩ mbia to biacara ĩthũkaga ona nginya maũndũ mangĩ ma kĩmũciĩ mũgagĩkora andũ a mũciĩ mũtirakĩrona na mohĩtanĩrie harĩa biacara-inĩ na ciana citũ tũticithomithie biacara mũtumia ndũmũrehe matikuhĩtũka na indo tondu ngĩcene tũgĩtitigĩra na ndagĩtarĩ nĩ egũtura nĩkĩ gĩtũmaga twĩtigĩre andũ matigakĩhĩtũke na indo tũgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa Kameme TV ndweke kũmenya ndicĩgie Edinburgh College of Medical and Health Science Animal Health Business and Technical Studies ũrĩa nĩ thukuru wa kĩrĩu mwena wa Murang'a town wĩ kũndũ kwega kũhoreru gwa gũthomera mena library na lab nĩ cia kĩrĩu na hostel cikĩrĩ o kuo mena intake ĩrathiĩ na mbere na nĩ thĩinĩ wa kothi itiganĩte cia diploma na cia certificate na nĩcio clinical medicine and surgery diploma in nursing medical laboratory science catering and accommodation, hospitality management, tourism, travel and business studies, journalism and media studies, business management, human resource management, electrical installation, hairdressing and beauty kana cosmetology, fashion and interior design, animal health and crop production, aviation na kothi ingĩ nyingĩ. Ũngĩenda gwĩka diploma in health sciences ũrabatara grade ya C plain, kothi ici ũrabatara grade ya C minus na cio certificate courses ũrabatara grade ya D plain na cio artisan courses nĩ D gũcoka na thĩ. Fithi nĩ hũthũ mũno makĩria nĩ bacĩrĩra nĩ ũndũ waku we kĩũmbe na intake ya September nĩ rathiĩ na mbere ũngĩenda kwaranĩria nao no mahũrĩre thimũ kũgerera 0711 607 607 kana macerere mwena wa Murang'a mang'ethanĩre Murang'a University namba o rĩngĩ nĩ 0711 607 607 Edinburgh College Breaking Barriers kĩmahũrĩre mũthenya wa mũthĩ nĩgetha ũkorwo ũkĩaranĩria nao na nĩ ndĩratigũtigithĩria ndĩrakũririkania atĩrĩrĩ nĩgetha tũtonge no ũkorwo ũkĩhotanĩra kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 mbeca baribari mbeca njega mũno makĩria ingĩgũkwamũra handũ kwamĩte ingĩkũigithĩria biacara yaku na nĩ njĩra hũthũ mũno makĩria thiĩ kũrĩa thĩinĩ wa M-Pesa oya thimũ yaku ingĩra harĩa ha M-Pesa pay bill wĩkĩre
5704007 account name wikire jaza besha wikire shiringi 100 na ukorwo gikihotanira besha ciaku 5704007 iyo niyo pay bill account name ni jaza besha ni shiringi 100 na ukorwo kiri na ukorwo wa miaka 18 guthi na iguru nigetha ukorwo kihotanira besha ciaku ndagitari ucio twarie cia family muthuri wa kugeithia ha muno na twikire ndagitari mbere yakwa ni wakwa kinori njaga etagwo Dr. Githae. Dr. Githae ni accountant CPA ke yacoka eka PhD ya mathabu ma bia akigraduate mbere yakwa hanini miaka minini no ni muthuri murata anjira kugeithia no anjira uri muthaka muno anjira ndugacenjie your salonist na ndugacenjie kuria ugiraga nguo ciaku ndakimwira akinyio hau tondu akiri muthuri na ni njui kengwira kiria kingi kubatara gwika reha magoti wenda business yaku succeed ndigukwira practically hari mundu uraremirwo ni kuriha magoti na business yake ragitwika ya guthira ndigukwira undu uria ungi itigagia faida tiga gutukuria faida na mukoroko biacara nigetha wambire kuria faida murendaga mwaka mugima na mieri itari ndari ya faida wambita guikara uguo ona mwana nigetha ndema ni ndetagira mieri kenda nigetha uka download agikotagira mieri kenda na biacara ndumihe time na mundu igaga tubeca tumwe kado nigetha kungiga na kiundu gioka kugia na emerging demand uhota gukemit to gutengera bengi kuya maro tondu naguo no nginya ndetagwo cost of finance na ningi undu wa bata muno wigie biacara na guikara ukimonitora biacara yaku tairia ririko nigetha ungiona ruhuo ni ruo karuta riri wega muno ri mundu mugethi yake ambagiria kuruta migu ya gwiciria kuruta sigino no njeke kaundu kangi ugathio etagwo diversification na kuri diversification maita meri imwe etagwo conglomerate diversification na yo yere gitagwo concentric diversification gweta na ukuhe muno concentric ni from the word concentration aikwendagia muturi tuthondeke irio cia ng'ombe animal feeds aikwendagia kindu kingi kia muthemba munari ndwendie kindu gikwirie kindu kiu nigetha ndugatuke ni wagia na wastage conglomerate ni gwika undu tofauti no ria wikaga muturire-ini waku akwendagia thimiti wambirie kwendia mutu ni kindu tofauti nigetha riri kungikinya handu ruhuo ruke rutaga kubeba muno ri ukagia na kaundu gakura mathaa maitu matutengeretie muno na ni ugucoka ringi nigetha uturikirie uhoro uyu tutirihire na njira nguhi muno makiria no ngimorariria ngenda gukuona uhoro wina muingi tungikuona ku business ukwenda heo gitio utheru ni kindu kia bata kwariria andu wega ni kindu kia bata kuri handu akuira wega umarihe wega wa mariha uru marikuiyaga ikombe akone mukawa na ici kora toilet paper na bakuri na kiria kingi ri handu akuwega nigetha matuike motivated tondu maundu maingi mundu angenda gukimenya uria thomithagia maundu megie biacara no uthie YouTube-ini yakwa Dr. Paul Kibisho PhD YouTube ukore maundu megie biacara na no uhure thimu na tini njoyaga thimu yo kuhura ni ndi PA Ngai ni ndathimite hau na ningaikenaga ndi no ya Ngai ungihura thimu ino 0713 53465 0713 53465 ekuo ni mundu etagwo Mary Njogu na wabici yako ikoragwo haha Outer Ring Road mundu ugitwo Nonsisi ungioka wabici gatagati ka maguta ma Ora petrol station na Naivas na gitumi giathi hakuina Naivas nigetha ungioka kiria utumagira no utumire na hari na ATM maita meri to thomithagia horo wa mbeca ngimera kira ATM mundu ukubatara kumanage mbeca ga Kenya na njitagwo ndagitari Kibisho Ngai oro murathima rekei tuikare Kameme TV makiona mundu wetagwo Nonsisi ni mundu mwega ona rio ngina akio kuingira ni mundu wihumbaga thuti cia bata muno na mataro mega muno muthuri nyendete muno etagwo brother William ni mugukimona nake ni kirorerwa Ngai oro murathima muno na muikare thiini wa Kameme TV ndagitana gwicira ni wahingira cio ni ngatho muno ni undu wa guka na icoko mageithie no thira benda kurathimwo thank you so much mureri wa Kameme TV ona ndiri ndunguongerera kana nduta ndagitari ni akorwo agituhinyiria maundu maria matumaga biacara citu igacira na gakihoka atiri arekorwo he undu woya we umwe kana meri kana matatu nigetha biacara yaku ikorwo igikigacira kwa hinda ri ngakiona mundu ucio wikiraga thuti ni akihariirie nigetha tutware kuria matura-ini tumenye matura-ini maitu ri maikiirie atia sa kihumo mwenyewe kende ngunegereria mwaro ni njitagwo Nonsisi wangethe tuma na thiini wa foi wari kiratha